Ceceni-inĩ ya borithi ya Thika nĩkuo tũracemania na bamĩrĩ ya mũtigairĩ Francis Mugweru wa ũkũrũ wa mĩaka 62 ũrĩa ũrarĩ mwambĩrĩria wa kanitha wa Joy Spring mwena wa Juja Farm, mokĩte kwandĩkithia ndũmĩrĩri na magatũtarĩria ũrĩa marakinyĩrwo nĩ ndeto cia gĩkuũ gĩake. Nĩguo ndĩrakorire atumia ta 5 ũguo marũgamĩte handũ kabarabara-inĩ, ndiramahĩtũka no maranjũria kana nĩndona mũndũ ũcio ũragĩtwo wĩthara-inĩ. Ndacoka na thutha na ndathiĩ ndamũrora, niĩ ndinamũmenya tondũ arakunĩkĩtwo mũtwe na burana na agakorwo atĩ mũtwe ũturumithĩtio thĩ. Rĩu ngĩcoka na mũciĩ thĩ, nĩguo ndĩrakorire andũ mũciĩ makĩrĩra atumia, nĩguo maranjĩrire nĩ ithe wa Thita ũrĩa wĩtagwo Mugweru. Itũra-inĩ rĩa Juja Farm, kanitha-inĩ wa Joy Spring, arũmĩrĩri na aruna ake ũtungata-inĩ wa kanitha maiyũirwo nĩ kĩeha makĩririkana ũtungata wake mũnene wa kũrĩithia aikari a gũkũ kĩroho. Nĩambĩrĩirie gũtungata mĩaka mĩingĩ arĩ mwanake ũtarĩ mũkũrũ. Ambĩrĩirie ũtungata gũkũ Juja Farm, koguo andũ arĩa othe makoretwo magĩũka gũkũ Juja Farm nĩ mamũkorete. Itũra rĩrĩ rĩu ũguo rarĩona andũ othe nĩ makoretwo makuĩrĩirwo, na niwe wambĩrĩirie makanitha ma kĩroho gũkũ itũra rĩa Juja Farm mĩaka mĩingĩ mĩthiru, na nginya atungatĩri arĩa othe megũkũ na makanitha marĩa mothe megũkũ nĩ mamũĩ na nĩ mamwendete, na ndararĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ wa Joy Spring, ararĩ mũtungatĩri wa andũ othe arĩa me thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere, ihoya rĩao nĩ ageria ngero ĩno mahakwo moko na kĩhoto gĩkĩke. Korwo thirikari no mahote gũtengeria ũhoro ũcio nĩgetha kĩhoto kĩonekane, nĩgetha arĩa mararutire wĩra ũcio rĩ manyitwo na maikio moko-inĩ ma thirikari. No gatagatĩ ka nduma ĩrĩa thiũrũrũkĩirie gĩkuũ kĩa mũhunjia ũyũ, arata ake na andũ a nyũmba yake maugĩte matigĩirwo kĩririkano kĩa wendo wake mũnene kũrĩ bamĩrĩ yake o hamwe na kanitha. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.